Kameme TV ithuĩ tũkĩhoka mũthenya waku wa Sunday nĩ uma mũthenya mwagĩrĩru na tũgakĩhoka thaa ici ũguo harĩa ũrĩ nĩ wĩharĩirie na ũgaikara wĩna gacai kahiũ kana harĩa ũkĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo mekuo kiumia gĩkĩ bũrũri-inĩ witũ na gĩkĩ kĩrarĩ kiumia kĩritũ mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa tharĩko oro rĩngĩ ya maũndũ maya mao marĩa marerekete gũkũ Nairobi harĩa Riverside na ngwĩciria haha noho tũgũkorwo tũkĩambia naho nĩ tũkuona maũndũ marĩa maragĩthire na mbere mũtino-inĩ ũcio andũ 21 nĩo kũragĩtuĩka marateire mĩoyo yao na angĩ maigana na marakĩgurario ona gũtuĩka andũ maragĩthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria mĩbango ĩrĩa ĩrarĩ kahinda-inĩ gaka ti ta ĩrĩa hihi yakĩrĩ mwena wa Westgate no wega kũgweta ũhoro wa tharĩko cia ũmaramari tondũ wanekĩkĩra bũrũri wa Kenya nginya mabũrũri marĩa tũngiuga mathiu na mbere mũno bũrũri ta France kũndũ ta America maya mothe manakorwo na maũndũ ta macio no ũyũ no ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndĩrenda twambĩrĩrie na ageni arĩa twĩ nao matũgeithie nĩgetha twambĩrĩrie haha twambĩrĩirie na mũhecimiwa wa Gakuya kwerwo atĩa mũhecimiwa wĩ mwega tigũthũ kwetho nĩ wa Mbũngwa na andũ nĩega na kimya ti kĩũru no tũkiuga tũguo wagweta nĩ atĩ ta bũrũri-inĩ tũkoretwo na makĩria kaunti ya Nairobi tũkoretwo kwĩna ngahĩha na ũmenye gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo na tharĩko ũtuĩke nĩ wate mĩoyo 21 rugage atĩ gũtirĩ ũndũ gwĩkĩkĩte agũtirĩ ndũ gũtirĩ muoyo ũngĩcokia muoyo rĩkĩtie gũthiĩ na muoyo ndũngĩtuĩka wora tũhũ nĩ ũndũ wa imaramari kwenda gũkorwo ikĩonania atĩ ũrĩa cina ũcujaa na njuge ũhoro ũcio wa imaramari gatonyo nĩ tũgũkĩrora wega nĩ atĩ nĩ ũhoro tũgĩrĩ gwĩciria na njĩra nene tondũ angĩkorwo nĩ kwĩ andũ macogothana na Mũamerika ũgatuĩka atĩ Mũkenya ũrĩrĩhaga mathirĩ mau mũhaka tũgeciria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na ithuĩrĩ nĩ kinya hĩndĩ ĩrĩkũ angĩkorwo nĩ Somalia thĩna witũ gũkorwo wĩ Somalia kinya hĩndĩ ĩrĩkũ ithuĩ tũgatuĩka atĩ Somalia nĩ ithuĩ twakorwo twĩ free country kuma nyamũ cia tharĩko na ũngĩjĩtĩkĩria no ngeithie mwĩroreri harĩa hothe arĩ na itũra-inĩ cia Kenya na mwĩroreri ũrĩa wĩ kũrĩa icigĩrĩra-inĩ cia thĩ iria ingĩ ona makĩria andũ agwa kwa Embakasi North ndĩkĩmera tũnyitanĩre ndereti-inĩ ĩno na ndĩkĩmerere nĩ wega kũmenya ũrĩa tũkwĩrangĩra na nĩ wega kũmenya nĩ atĩa tũrĩkaga nĩgetha ithuothe tũkorwo tondũ mekorwo mena skills cia gũkorwo atĩ no wĩgitĩre harĩa hothe ũrĩ ũtekwĩterera mũthigari na ũtegweterera mũndũ ũngĩ wa security harĩa hothe Refo na nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma security rĩu haha nĩho tũrabatara ũtaaramu waku na njĩra nene makĩria karibu sana nĩguo nyambe ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme aheane rambirambi ciakwa kwĩ bamĩrĩ ici iria cirarucire andũ ao na nĩ tũĩ maũndũ ta mau rwanjirie kuona nĩ maũndũ nĩ ũrĩa thĩ ĩrathiĩ ũkona atĩ to gũkũ Kenya no nyũmĩrĩrie andũ njuge to gũkũ Kenya nĩ ũkuona ona Rũraya nĩ ũkuona mũndũ ũmwe nĩ egũthiĩ nake kĩmaramari gĩgeka maũndũ manene no njuge atĩ kũringana na ũrĩa tũronire ti ta ũrĩa tuonire Westgate koguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere na kwaria no njuge nyambe njokerie agitĩri aitũ ngatho na ndĩmere congratulations tondũ this time nĩ maena kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ coordinated operation tondũ this time nĩ ũronire nginya nĩ marahotire hihi matangĩrekire ũguo na gũkorwo kwĩna confusion rĩngĩ tũngĩraria ũndũ mũru gũkĩra ũcio na njuge atĩ onao Kenyans nao metĩkĩre maũndũ marĩa nao marerwo korwo nĩ ta kũheana mbica ta icio na maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩ ndona nĩ gũgũka na amendments iria ikũgeria kũhold andũ aya matige gũtinda makĩtũma mbica icio tondũ kũheana ndeto icio insecurity tugaga thaa icio nĩ hĩndĩ ũrahe kĩmaramari kĩu information ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no njuge atĩ nĩ tũgũkĩaria ndeto icio na njoke ngeithie andũ akũrĩa gwitũ Nakuru County na mũno Naivasha tondũ nĩkuo ngiumĩte na njuge atĩ maũndũ mothe nĩ mega na tũgũcokeria Ngai yes mheshimiwa Koigi mbere ngeithie andũ othe arĩa matwĩroreire na njokie rambirambi ndute rambirambi ciakwa kũrĩ na cia andũ akwa kũrĩ andũ arĩa marekirwo ngero thĩinĩ wa mũkawa ũcio ũretwo Busit complex njuge irarĩ ngero ĩtaragĩrĩire no gũtirĩ ngero ĩkoragwo yagĩrĩire na twĩ nao tũrarĩranĩra hamwe nao na twĩna mwĩhoko atĩ ũndũ ũyũ ndũkuoneka rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ no mbere ya twarie ndeto icio rĩ ngwendaga kũgweta na njĩra nguhĩ tu
ati mwisho-ini wa mweri wa ĩtano ri nĩ kwekĩkire ngero kũndũ gũgwĩtwo Solai. Okay. Yes, I remember. Na andũ magĩkua 47 andũ aingĩ gũkĩra arĩa marakuire ngero-inĩ ĩno, na rĩmwe nĩ ndĩciragia marĩ aingaingĩ gũkĩra 47 no kũngĩkorwo arĩ wega makĩria mangĩkorwo makĩrio 47 tondũ andũ njĩtĩkĩtie atĩ kũrĩ andũ meciragia atĩ ngero ĩngĩhithĩrĩrwo, ngero ĩyo ti njĩke ndĩkĩtwo na ũhoro ũcio, kana kũrĩ andũ meciragia toguo ndaigua Lepo akĩaria haha atĩ andũ magĩrĩirwo, ngero yagĩrĩirwo nĩ kũrũo nayo nduma-inĩ no ti ũtheri-inĩ. No njĩtĩkĩtie ngero ũngĩenda kũrũa na ngero wega mĩakĩrie ũtheri nĩgetha ũmĩone wega ũmenye ũrĩa mũkũrũa nayo. No ũngĩkorwo wĩ nduma-inĩ. Lepo nĩ agũtwĩra tondũ nĩwe mũtaaramu. Aya ti mũtaaramu, ĩno ndeto ĩno ndĩrĩ na mũtaaramu no ũtarĩ mũtaaramu. Kaingĩ maũndũ ma security ciaca. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũkũririkana Gatonye nĩ tũkĩaria ũhoro wa ndemu ĩyo ya Solai. Nĩ ndagwetire ngiuga atĩrĩ, ndeto ĩyo yarega kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndigwĩciria nĩ yarorirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ũhoro ũcio ũhana ta wakuire na ndũcokete kũiguo ũhoro waguo, na Patero nĩ acokire na agĩcokerio passport yake, ũrĩa itoĩ kana cira wake no ũgũthiĩ na mbere kana nĩ wateanĩirio. Okay. No hĩndĩ ĩyo nĩ twaugire atĩrĩrĩ, kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Kagoto-rĩ, heshima rĩ, kwĩna ngero nayo yetereire gwĩkĩka. Ngero ĩrekĩkire kiumia kĩu kĩrahĩtũkire. Andũ arĩa menjaga mahiga na gũthondeka Kagoto na kĩ na kĩ, nĩ ũndũ wa kuona Patero nĩ athiĩ atarĩ ũndũ ekwo, nao maromĩrĩria, maroya baruti marahũra nayo kĩrĩma kĩa Menengai, taũni yothe na kũu Gacura guothe kũrainaina tarĩ gĩthingithia. Nyũmba citũ igatũrangwo ũkona ciatũkĩte thingo. Nyũmba higa na gĩthingithia gĩkĩ. Ndaigua nginya kũmwe mahiga marokaga makahũra ongoro nĩ mabati, ihiga rĩu rĩgatũrĩka rĩgathiĩ rĩkagwo rĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Nĩ kuonania korwo mũndũ ũcio korwo kwarĩ ũtukũ, mũndũ ũcio akorwo nĩ ihiga rĩu gũtirĩ ũndũ tanganja. Mahiga manene makoyo magathiĩ makagĩrĩra igũrũ ta misayo, na mbere ĩyo mahiga macio nĩ moragĩte ciana igĩrĩ cia cukuru hau ĩtagwo Kagoto. Rĩu rĩ niĩ twarĩkia kuona ngero ya Solai rĩ, nĩ ndetire andũ a NEMA na andũ a environment na ngĩmera tigai gweterera andũ marĩkua gũkũ Kagoto mũtarĩ ũndũ mũreka, kinyirai ndeto ĩno mũmenye nĩkĩ kĩratũma aene Kwale makorwo mena ũrũme mũingĩ ũũ atĩ metĩkĩtie no meke ũrĩa no mahũthĩre baruti ĩrĩa mekũhũthĩra na nyũmba cia andũ no maciatũre, na arĩa mangĩkorwo nĩ mahiga macio menda gũkua no makue o nĩ agitĩre no ũyũ magitĩire. Kĩũria kĩu nĩkĩo ngwendaga kũgweta ũmũthĩ, na njuga nĩ ũru mũno maũndũ maya mekĩka matikwererwo atĩ magecokera tũmeroreire oro andũ marĩkua kana nĩgetha gũtuĩke atĩ kwĩna mũgĩthiaga na irio na andũ mũkiuga mũrathiĩ kũmarĩrĩ na mĩrĩngĩti na kĩ. Mũndũ ebata muoyo ndarĩ bata hĩndĩ ĩrĩa akuire. No nake tũcoke haha maũndũ-inĩ maya megiĩ ũmaramari tũgĩũka kũhinya ndeto ĩno. Ũndũ ũyũ nĩ ũmakĩtie andũ tondũ gwĩciria haha nĩ tũkwenda tũgĩe na mwĩcirĩrie mwerũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kwĩgitĩra na kũracũria maitho maũndũ-inĩ maya megiĩ ũmaramari, tondũ arĩa ũraigua maragwetithanio na tharĩko ĩno na ũmaramari ũyũ nĩ andũ mararia tũtiũmire ũrĩa tũraria, nĩ andũ maraikarania hamwe na ithuĩ ũkaigua atĩ mũndũ araikaraga Mũcatha, ũngĩ anga Nyĩrĩ, ũngĩ ngwĩciria maũndũ maya tũkorwo tũmeciririe na njĩra ĩngĩ mwega. Gatonye Mbugua nĩ ũhoro wa kũgegania mũno tondũ ithuĩ tuonaga mũndũ wĩna ũthiũ wa gĩcumarĩ tukona kĩu nĩkĩo gĩtoi. No rĩu tũgakinya handũ tukona andũ maretwo Gĩcunge, tukona andũ angĩ maretwo Kempton, tukoria thĩ Kahĩnyore ngumu yarandĩkagĩcirwo to-that level. No ngoria atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũkorwo na rũhonge rwĩtagwo
rwa national intelligence rũhonge rũrũ na nĩruo rũitagĩrĩrwo indo ciothe itarĩ na gĩthimi kinya indo itekagwo budget nĩgetha rũhote gũkorwo atĩ rwĩna fingertip information kuma harĩa kona yothe ya bũrũri ũyũ maũndũ maya makinyaga magakũra magakinya to at level andũ a marĩ otoro matekũtarĩ na ũthigani menaguo wa kũhota gũkorwo atĩ nĩ maramenya kĩndũ kĩrekĩka tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩka maũndũ na njĩra ciĩtagwo magic no mũhaka tũrĩkorwo na andũ marateithĩrĩria kũhota gũkorwo kũrũhana na haro ĩno na makĩria njuge niĩ ngenetio nĩ raia mũno tondũ raia ĩroneka ĩ mbere ya intelligence tondũ raia nĩyo ĩrahota kunya kũheana information atĩ ngari ĩno nĩyoneka itũra rĩrĩ ũguo rĩ ũkuona raia ĩ mbere ngoria rĩrĩ honge ici nĩkĩ no mĩcara na tukagũthagwo to gũkorwo gaka nĩ kamwe karahĩtũkire iria mathatĩtie nĩcio nyingĩ hihi nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ wagĩa 99 no ndũnakĩgĩa igana ona tũkĩmahũra ndirĩ na ũru mũnene nao no reke ngwĩre Gatonyo wa Mbũgua nĩ wega kũmenya atĩ mabũrũri marĩa mothe makoretwo mekuo thĩinĩ wa thĩ mahotaga gũkorwo makĩgitĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo mena information ĩyo no mũhaka raia ĩrutithanie wĩra na andũ aya metagwo intelligence tondũ andũ aya nĩkĩo makoragwo nĩ andũ makoragwo nĩ andũ a gũtukana na andũ nĩgetha mũndũ ũcio akorwo nĩ handũ rĩrĩa gũthigana na mũcumarĩ ũkorwo nĩ ũkũrĩtie mũcumarĩ hau mũndũ ũraigua ranguji yothe ĩrĩa ĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ araria na ndĩreciria tũngĩkorwo tũkinyĩte telefoni na andũ aitũ acio marutaga wĩra ũcio makorwo makĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire ndigwĩciria kũrĩ ũndũ ũngĩhanĩka tondũ hanĩkagĩra mĩtĩ igũrũ ũhanĩkagĩra kũrĩ andũ marĩ niĩ no ndegane na mũheshimiwa hanini na njuge atĩrĩrĩ ndingĩenda kuga atĩ gũtirĩ na intelligence niĩ hakwa no njuge ona mabũrũri marĩa developed na nĩ tũĩ atĩ maũndũ maya mothe mekĩkaga ona ũngĩona kũndũ ta UK kana France kana ũguo kugĩte ona US ona kũndũ kũingĩ korwo na challenges icio no maũndũ marĩa niĩ njũĩ manathatio nĩ maingĩ gũkĩra marĩa na ndinauga ũguo kũrahapenire atĩ nĩ kũragĩrĩire aca no ningĩ no njokerie citizen we mwenyewe kana Wanjikũ onake arĩ ona part ya gũthaka tondũ nĩho waiguire harĩa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo community policing tene nĩ tũĩ ũrĩa ũthigari warĩ atĩ mũthigari onekaga na kũrĩa nja akoneka ethũ ya raia nĩ kũgeretie transformations kana maũndũ marĩa mageretie gũka nĩ marĩa makũgeria kũrehe borithi manyitane na raia no ũkona atĩ we nĩ ũramenya mwana ũyũ nĩ waku ta rĩu ũguo kugĩte andũ aya tũrakũria marĩtwa nĩ agĩcunge na andũ arĩa angĩ ũkona radicalization nĩ yũkĩte mũno ũkamenya ũcio nĩ mũndũ wĩna mũciari ena cousins ena andũ arĩa angĩ na nĩ mamenyete hihi mũndũ ũyũ wao nĩ athire na ndarĩoneka koguo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo macokete atĩ intelligence ĩno tũrageria kwaria tũtige kũmĩtwarĩrĩra o kwĩ ciĩga iria ciagĩrĩire okorwo nĩ borithi na tondũ acio matingĩkorwo mahotete gũkinya nginya kũu mĩciĩ ĩyo niĩ ndĩ na mwana na ndaroneka koigie na mwana na nĩ orire maũndũ ta mau nĩ magĩrĩirwo gũkorwo hĩndĩ ĩno gwekwo nyamũ ĩno gwĩtwo community policing andũ metĩkĩre kuga atĩ mwana wakwa ndaroneka mwana wakwa nĩ athire mwana wakwa niguo ũngĩkorwo mwana ũcio nĩ athite na ihonge ici cia borithi nacio nĩ ciaheo information mwana kĩo wakwa agĩthiĩ ndarĩ na mĩtugo tondũ mũciari nĩ akwenda kũhithĩrĩra mwana wake brother nĩ akwenda kũhithĩrĩra sister yake atĩ ti mũkora na brother yake ti mũkora koguo hĩndĩ ĩrĩa marageria kũhithĩrĩra information ĩyo kana maũndũ ta mau no ũkorwo ũgĩciria atĩ gĩcunge nĩ athiĩte training ya terrorism Somali tondũ nyina angĩkorwo akĩmenya mũndũ agĩthire Nairobi rĩ we meciria maku atĩ mwana ũyũ ũtaroka mĩeri 6 rĩ na tereke na njuge atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio rĩ mũndũ thikĩrĩria no mũhaka aciari no metĩkĩre ithuĩ twĩtĩkĩre tondũ tũngĩgeria kuga atĩ no honge rĩu tuge angĩkorwo mũciari wa mũndũ ta ũcio ndaramenya kũrĩa rĩrĩ thirikari ĩkũmenya ĩkũ ona tukimihete mahinya mau reke ngwire ona wĩ rũhonge mũtaarani wa rũhonge rwa ndĩronire ngathĩti igĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ marĩ na information ya kũrĩa gũgũtamũrwo na kũu nĩ kũmwe kũrĩa marĩ nakuo nĩkĩ kĩagĩrĩtie gũkorwo gũkĩigĩtwo ũgitĩri mbere angĩkorwo mwĩna information atĩ kũna na kũna nĩ gũthigana iyo na mũno ti ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ haha no mũhaka twambe twĩtĩkanĩrie nĩ harĩ na mũndũ na ciana ici nĩ ũraigua nĩ irathiĩ ũkaigua mũndũ nĩ oka
mwana waku ni atuika muithe ni athie ni atuika radicalized ndikwenda kugweta ati ni athie ni atuika radicalized uga guthirimithio riu ri mwana ucio ni athie ni acoka gwaku na ni turaigua nginya amwe ni matwaraga nginya ukona mwana ucio ndariona kindu riu ni anjia kureha mucii kanyamu na mutiramenya kanyamu kau kuria karauba ona muciari ona mwana waku tona indirio muciari no agiriro ni kumenyaga atiriri mwana uyu waku arehe ginari arutaga wira ku ni amarutithanagia wira nake tondu ru maundu maria twanjitie kuona muheshimiwa riri tiriri nginya ciana twathia ndu ucio retwo komtauri wacokeria ndeto kiria guciani arikia ungiona agicoka na thutha boka horere umuthi horera ni tondu ikiri nguvia ya bara riu koguo ni ngauga atiriri ni tutige tu kuga thirikari tuge atiriri ithuĩ tukuoya ithuothe jukumu ya kumenyaga oko ni ta community policing andu ta acio monekari moka haha manji atia mithiire ya we hana atia itondu ni ukumenya mukora ungihota guthii ukiroraga ri na twitikire kuheana information ni kwi borithi tona ithuĩ wahota kuona mukora mwana ni iyaga mundu uyu aneka undu muna uyu aneka undu no ithuĩ hatire information nyumba kumi tukumarutithia wira atia okay acha ndenda kunyitirira hau niho tuguka ndega tuthi kwi mheshimiwa Koigi na turio hau hemu eka undu wa gweta andu maheane report kwi borithi no he mundu ranjirira maundu ma witness protection bũrũri-inĩ wa Kenya makomenda meri maundu matarorete wega tondu we wahota nukuona nginya maundu ma ungumania na maundu ma wendia wa ndawa cia kulevya we wahota gutwarira borithi ndumiriri o mundu uyu guthitangaga arare nayo na riu we wahota gukorwo we had audit kireke ngigweta na njira nguhi mbere njuge terrorism kana umaramari uyu ti bara ya wici na ti bara ya kwendia ndawa na ti ni bara ya meciria na ni bara ya witikio andu matuite ati niega gukira andu aria mararua nao andu matuite thino no mamiathe na yathagwo ni thu na no mwaka mamirute moko-ini mathu mamioe mamiathe o enyewe na ni bara miena iri mwena wa west na mwena wa andu aya angi niguo ni kurerwo ati thi othe gutiri kundu gutari na terrorism no terrorism ino ina history yayo ati yathunduka thutha wa communism gutuika ni yagwa kwagia na bara nene muno ya kimeciria gatagati-ini ka andu aria marathaga thi na andu a dini ya Ithiramu ya hau niho yanjire na andu ni marakana muno makauga ndeto ino ndikonainie na dini no ndeto ino ni ikonainie na kindu gitagwo ukabira ni ukuririkana tukirwa na Shumari guku bara ya shifta yaumanirie na Shumari gwitikia gukorwo magitikia ati matiagirirwo ni gwathwo ni nywire ngumu thutha wayo yathi kuoneka na makirwa muno na metikitie ati Shumari handu hothe maruma ni magirirwo ni kunyitithanio matuike bururi umwe munene iyo niyo bara iria twaruire na ni bara ya gikabira ungimirora wega tondu korwo twari Shumari matingia jitie bara iyo na Shumari o marwanike no the Shumari haya wauma kuri ukabira na ni kuri dini kuri niyo riria turari horo wa radicalization ni andu meritwo dini yanyu no yo dini iria yagiriire thiini wa thi na mundu wothe wina dini ingi ni kafiri na andu acio ni magirwo ni kuhurwo na kuri andu nao metikitie ati dini ya Ukristo noyo na Uithiramu ni dini njuru kana dini iyo ingi kuri andu metikitie ogoro ni dini ya teria gikoragwo ya nduire igatuika ni dini ya ushenzi ndiagiriirwo ni gukorwo ikuo andu acio ni magiriirwo ni kuhurwo na igwe twekirwo ni muthungu kiria akiuga hii dini ushenzi kabisa na gitwathana hinya na miaka mingi na tiga twe ukiriirie na tukirwa tungirio the yake koguo hari dini ni hari kindu gitagwo clanism ibara nene muno irwagwo Shumari ya mihiriga one ya mihiriga na bara yo ya mihiriga ri ni nditu muno ne koretwo ku ihinda iraihu muno kuma riria maheirwo wiyathiri no kwanja manjire bara yo tondu ni mahitanirie gatagati-ini kao nginya ukigia bururi we yaturire witagwo Somaliland na bururi ucio ri no wa Shumari no maume ni amihiriga tofauti
riu ri riria ndaiguire munene witu akiuga ati tuthiete Cumari guthondeka bururi ucio nginya ukahagira uhane toyu witu niguo tukauma ri ngiuria niri hindi iyo Cumari ugakorwo wagirite kundu kuu kwi radicalism ya dini kundu kuu kwina ukabira kundu kuu kwina meciria ma mihiriga to ya mihiriga niyo njuru muno tondu tariu Cumari uria Somali uria tari umuthi ni ngayukane gatagati-ini ka mihiriga iyo o muhiriga wina ka area kayo region kana kabururi kao kindu mangienda gutua bururi wa biu na makorwo magiathana riu ri no muhaka riria tureciria uhoro wa bara ino ya umaramari uyu terrorism tumenye ni bara ya meciria na ni bara ya kuoya ngoro cia andu na kuoya meciria ma andu na mundu uri ugutoria bara iyo ya kuoya ngoro cia andu ri makorwo ongoro ni rika riri inini ni rihetwo horo rikahunjirio nginya rigetikia ri ucio no uri hotana bara iyo ti mundu uria wina micinga iria minene ni disappointaga jeshi ya Kenya gukorwo thiini wa Cumari na ni ngweretha gitumi ona njire kuigua muri ati bururi wa Kenya haro cia Cumari ni tofauti kidogo tondu ngorwo ni Cumari twina haro cia nyamu ciitagwo warlords na clanism kuu ni nditukiru muno no ngorwo ata bara ihurarwo ni Cumari wa Kenya muno haria maroraga na muranagia kinyuro kia ng'ombe kia mai resources icio nicio muno cicithuraga haro no kuria kwao ni kuritu muno to kuria clanism iguru biu na bara iguru ungikora Cumari wa kuria handu ni tofauti kidogo na Cumari wa Mukenya no hari handu ucio manyitanagira kindu kimwe hau agweta uhoro wangi wigi dini tondu dini ni ngegura katonyo wa Mbugua agorwo ni Islamic arojo mahuana sirivingi mauga kafiri ni kafiri okay reke tutithie ni tugucoka rigetha tuyuria gikorwo thina na ngwenda twarie hau aroiga tuhera Cumari tuuria atiriri tondu amesoni ekuo ri nigetha igerie kugia thayo ri ikugia thayo tweherete alright na ni victim ni tugucoka tuthandeka itari haraya Yes, karibu tena na no twathina mbere na Dereti na nitukana tukiigua woni waku kuguthina mbere na gutwandikira message na tutanatithia tu mahali we uhoro wa jeshi ya Kenya niguo ndenda kugatiri koigi mheshimiwa Roiga uhoro sindera unyita mbaru na niguo ndoria koigi ngamuria nie njoya ati Amazon nigetha yuke in full force thini wa bururi wa Somalia yokire ni undu wa kiriro kiria kinene kiari kia Mukenya to Mukenya no amanya atonyete kuota na mundu wa kumutaithia na Amazon igicoka giuka na gitake over na ithuĩ tugituika part ya no ahitia America na ingirite ndagukite kuona gatherenda mbere na kora yes no ithuĩ twakiri ithuĩ twaringirwo haro mahali aramu ri atumia mambirie gukihithwo ni maramari na hau ri tutingiageterere kinya mu America uka gututaithia no muhaka tungiakiambire na ithuĩ guruta ruhiu tucokie itago fighting back na ni ngora kuga tondu nyamu yokire hindi ya Kibaki yari riciria riega muno tondu ni gwikarire kuhorete na ndi ndigwiciria ati imaramari ciagire gwitigirwo ati tuge tutigukambiria nacio tondu ni tondu ona ngoro kwina nyamu citagwo element cia talent mundu gwitwo Koigi moritu ma Somali kumitofara ndireciria andu acio kungikorwo kwina weruti ku non stop hatiri undu ngigiria imaramari cio ithire na ngikorwo basin ya Somalia no ethire mutino ni ntore andu maragirie mutu wa Kenya kuria riu boni andu matugia riu na njire ngitaya muno tondu metheinie wageri kuhurana nao kundu tangihota kuhurana nao no muhaka twicirie atiriri tuguthie at what level gatonyo wa Mbugua mihaka tukumika ate na no tutane koguo wothe ri tondu timara maricirie Somali ratuhura ndona turahura ni maramari cia banana twato kuru turarwa na kimaramari Somali na kimaramari ni Kamau na ni Njoroge so what do we do nigetha atiriri twamba tu thikani na kiria ki hakuhi na kiria gikura yukire uguo niĩ ngeciria
na nĩ meciria makwa rĩ ũngĩtara tene ũrĩa andũ maroĩ ũhoro wa ũmaramari ũraringithanagio kana ũrabatithanagio na nyamũ ĩgwĩtwo ithĩramu kana andũ a Somali nĩguo rauga atĩrĩrĩ tene nginya ona tarĩu ona hĩndĩ ĩrĩa gwathire university ĩrĩa yahũrwo rĩ kana ngari iria ciana nyitwo mũndũ eragwo arie andikire kana nĩ mũithĩramu kana ti mũithĩramu na ũkarorwo hihi no ono kana hihi we wĩ Somali magatiganwo no nao rĩ nĩ ũndũ ngwĩciria wa haro ĩrĩa ikinyĩte kũu rĩ na ũkona nĩ mahota kũradicalize andũ aya aitũ ũngĩtara harĩa nao nĩ icenjetie tio ĩrarĩ ho mbere haro ĩrĩa ĩho rĩu nĩ waigua rĩu nĩguo mahote kũingĩra gũkũ ĩtondũ tene nĩ harakinyĩte handũ na wona mũithĩra wona Mũsumari hĩndĩ ũkanjia kũmaka no ũkona andũ othe nĩ meka atĩa rĩu nao maracenjia nyamũ ĩtagwo tactics rĩu maracenjia tactic na tactic ĩrĩa maracenjirie nĩ kũgeria kũradicalize anake aya aitũ matarĩ mawĩra ũkona nĩ mamoya nĩ mageria kũmacenjia na mamahembia na maũndũ ta mau rĩu nawe haro koguo ũrĩa mekĩte tondũ nĩ andũ aingĩ ona ũngĩtara mwe hihi manathiĩ through military trainings na maũndũ ta mau ũkona atĩ nĩ mageria gũcenjia tondũ tene nĩ ũngĩronire mũndũ ũyũ nginya nĩ ekĩrĩte kanzu ũkona andũ othe nĩ matuĩka nĩ manjia kwĩgitĩra nĩ manjia gũtuĩka security conscious no rĩu oyete mũndũ ũramenya ruga yaku nĩ wanyu nĩ aramenya Gĩkũyũ nĩ oĩ kũrĩa mũrĩ nĩ aramenya nginya wĩita na arakwarĩria koguo we ũgakorwo atĩ ndũramwĩcirĩria koguo harĩa ningĩ rĩu twagĩrĩirwo gũthiĩ twĩta bũrũri nĩ atĩa nĩ kũmenya atĩrĩ thũ nĩ ithuĩ thĩinĩ witũ koguo rĩu ona trainings iria ciagĩrĩirwo nĩ kwanjia gũka ti iria twarĩ nacio hau mbere cia kuga tondũ tene tugaga atĩrĩrĩ crime ĩthiaga ĩgĩcenjagia with time ũkona is dynamic tukauga atĩ harĩa yarĩ tene hĩndĩ ya Koigi matiarĩ na guoya tondũ makoragwo nyũmba na banga na hĩndĩ ĩyo andũ aya tene koguo rĩ twakoragwo nyũmba na banga nĩ mĩkora koguo gũtia ona airport mũtiathiaga gũtiacekagwo no thaa icio ũngĩtua gũthiĩ handũ ũkona atĩ maũndũ maya mothe na niĩ hau nĩho tũkugaga ona mũborithi arutĩrĩ nĩ tũgũcaria atĩ mũkora nĩ mũndũ na maitho matune na maũndũ ta mau ũkona atĩrĩrĩ hau nĩho ndauga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ kimaramari gĩkĩ rĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia kuga atĩ kimaramari gĩkĩ kĩmenyeke nũ borithi citũ kwambia gũcaria na ona andũ aya aitũ Wanjikũ na neighbor na ũrĩa ũngĩ wothe anjie kũmenya atĩ ona ũcio mwĩnake hau no akorwo ona brother yaku no akorwo kimaramari nĩguo mahote kwa achieve goal yao na nĩkĩo ũronire this time na sorry nĩ kuga ũguo tondũ nĩguo kũrarĩ ũngĩtara nĩ ũkuona atĩ family ĩraruzire andũ erĩ aithĩramu na mararehe thĩna mũno makiugaga that is not Islam no ũngĩtara nginya kũrahingwo Isiri nĩ kwahingĩtwo biacara andũ marab no mbere gũtirĩ kwagĩa ũndũ ta ũcio ndiamenya kana he ũndũ ũronire ũndũ ta ũcio koguo rĩ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ atĩ ũmaramari ũyũ nĩ ũkĩrĩtie ũkageera andũ nĩ ta harĩa ũngĩthiĩ ũingĩre wone ningĩ ũrĩa ũkũingĩrĩtie nĩ kwarehe thĩna tondũ nginya onawe nĩ watuĩka kĩ victim koguo ũkona rĩu ũrahũra andũ othe matirenda kũmenya kana wĩ Islam kana wĩ kĩndũ na hau njuge ũngĩrora andũ a rĩu harĩa makinyĩte rĩ nĩwona mararora andũ ti tũmũndũ tũu tũrarogota twana kũu gĩthaka-inĩ nĩ andũ athiu mabuku-inĩ biũ koguo rĩ ũguo rĩ no nginya tũkamenya atĩ andũ aitũ rĩ nĩ arĩa gũcia poverty kana wagi wa mawĩra onaguo no ũra party nene ũngĩciria andũ aya rĩ ũngĩkĩrora kĩhumo gĩa gũtuĩka radicalized mũndũ nĩ kuona rĩngĩ ndarĩ na hope ya mũtũrĩre na gũkũ akona handũ haha nĩho hena mweke wa mũtũrĩre na mũndũ gaka mathabu make akoria gĩako gĩakĩũrĩre thĩ agĩciria ũrĩa gũkĩhũthĩra na njĩra ĩyo njaganu ũguo no mũhaka tũikare ũguo mũraiga reke ngwete na njĩra nguhĩ ngũĩ nĩ tũgũthomithio wega biũ nĩ mũndũ gwĩtwo Revo ndinaigua ta botigĩra ũguo ona ndendeheria mĩario ĩyo reke niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ona twerwo atĩ ndini ndĩrĩ mbara-inĩ ĩno tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra tondũ kũrĩ na ndini maita merĩ kũrĩ ndini radicalized na ndini ya kawaida ndini ya kawaida ndĩrĩ mbara-inĩ ĩno no ĩno ĩngĩ radicalized nĩyo fuel nĩyo maguta marĩa marakania terrorism ĩno ĩrĩa ĩkuo ya Al-Shabaab na tumenye nĩ kũrĩ ũmaramari wa mĩthemba mĩingĩ rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa Al-Shabaab na rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa Al-Shabaab rĩ to nĩguo nĩ maingĩranĩte na anake aitũ
nikio kiratumire mahote gukorwo na amwe ao bara-inĩ ĩyo. No tutiagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ tondu ana atano ao meho tuge ta ũrĩa mũndũ ũngĩ augire atĩ mũting'oe wa terrorism ĩno wĩ Shumari no kĩongo gĩ Kenya. Mũting'oe wa terrorism na kĩongo wĩ gũkũ Somalia. Na ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ ona thirikari ya Somalia ndionaga gwa gũikara. Yes. 95% ya Somalia under control ya andũ acio metagwo Al-Shabaab. Angĩkorwo thirikari ĩyo ndĩngĩhota kumĩra rĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra rĩ, na kũndũ kũu mũndũ athiaga na ngari ici armored cars ũgĩthiĩ kũrĩa guothe, kana nĩ andũ a UN kana nĩ andũ a kĩ, ũguo nĩ kuonania Al-Shabaab aya they are a big force. Na tutigai gwĩciria atĩ by focusing only on andũ aya anini mararadicalizwo nĩo twĩciria atĩ rĩu nĩ tũnyitĩte control ya problem. Tutinyitĩte. Niĩ ũngĩnjũria niĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrũa na terrorism rĩ, harĩ maũndũ mangĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora. Maũndũ macio tũngĩnyita anja yamo gwĩciria bara ĩno no ĩtũhũthĩre. Ũndũ wa mbere no mũhaka tũanalyze bara ĩno rĩ nĩ yaũ. Nĩ bara itũ kweli kana nĩ bara tũrarũĩra andũ angĩ. Number 2 haya abotige bara ĩtarĩ na mbeca ndĩngĩrũĩka. Haya ũndũ wa kerĩ bara niĩ hakwa mwenyewe njĩtĩkĩtie bara ĩno ti itũ. Wacio nĩ nĩ ya Shumari tondũ nĩ makoragwo makĩrũa clans kũu na ndini na kĩ, na nĩ ya West nĩo matũikirie bara-inĩ ĩno na magĩtwĩra no mwaka tũrũe. Maracoka mũndũ ũgwĩtwo Obama aroka haha aratwĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ magatũma thigari bũrũri ũro wothe wĩna bara marĩtũmaga mbeca, na andũ aya angĩ makaruta thigari ta mĩoyo yao ĩtarĩ bata. Rĩu nĩ waigua mũthenya ũngĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump akĩeretha kĩrĩa kĩratũma maume Syria rĩ, araugire gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra kũrũa bara cia andũ angĩ, na hau makinyia bara nĩ mainũka. Kũrĩ andũ maraugaga atĩrĩrĩ ta ũguo mũhecimiwa kwaragia kuma bara-inĩ rĩ wĩ kĩguoya. Trump arakĩmoria tũrĩ andũ mena guoya na nĩ ithuĩ tũhũrĩte bũrũri ũyũ hakuhĩ tũkanina. Nĩ andũ tũramatigĩrio kĩndũ kĩnini tu kũrĩkia. Otherwise bara nĩ ithuĩ tũrũĩte. Na ngauga atĩrĩrĩ abotige gatonye. Angĩkorwo Trump na nĩ andũ arĩa nĩ ũnyitĩrĩire weapons iria most powerful nĩ kuma bũrũri-inĩ wa Syria na akauga matirĩthiaga kũrũa bara cia andũ angĩ. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ andũ a Kenya twĩcirie no tũthiĩ kũrũa bara iria Mũamerika aretigĩra? Mũamerika arĩ Shumari arĩ na operation yetagwo Black Hawk, agĩthiĩ kũu na helicopter icio ikĩgũithio, thigari ciao ikĩoyo magĩkwo gĩconoko makiuga ciaigana magĩkũrĩrĩra. Ndĩrakũria atĩrĩ gatonye, no ũnjĩre andũ aya no tũhote bara ĩrĩa Amerika ĩtharendete? Na njoke njuge atĩrĩrĩ, korwo narĩ andũ arĩa tũrarũĩra bara ĩno rĩ, korwo no metĩkĩre tũrũe bara ĩno twĩ hamwe, bara ĩno no ĩtũhũthĩre. No matingĩtĩkĩra. Reke ngwĩre tondũ wa rĩrĩ, korwo nĩ kũndũ kũngĩ rĩ, nĩ ũronire hĩndĩ ĩngĩ kũrahũrirwo chemical weapons kũrĩa Syria. Mũndũ ũgwĩtwo Trump akĩra Assad eharĩrie tondũ missile iria kũhũrwo ndarĩ atũngana na ingĩ tacio, na nĩma Trump ndahenanirie. Ikenina thikũ igĩrĩ Assad agũthĩtwo na kĩrĩa kagwata rangi. Ithuĩ haha tũrarũire bara haha tũrĩ ithuiki tũramĩrũa tũramĩrĩkia. Hatirĩ mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ ta ũrĩa maugire ũhoro wa Libya atĩ we Gaddafi nĩwe woragire andũ aitũ tũgũtigĩrĩra nĩ twakũrũnda. Magĩthiĩ kũu NATO yothe ĩkĩrekia
kiria bomu kundu kuu handu haciume 6 Gaddafi ari mutorie na Libya yothe thirikari yari haraganie ngakiuria atiriri tondu Al-Shabaab me hahari na tukiuga ni thu itu turi ithuothe andu othe athiri andu acio athiri mararegirie gututumira matharaita ma mbara niki ati tukirikia operation ino tiga ino tukirikia operation ino turagirigwo ni gukorwo tuingirite Somalia air strike ni marahurire ore ni uguo ndegwa korwo ni ithuĩ andu aria marahurire ni jeshi yaku ni jeshi ya Somalia ni jeshi ya Somalia ti jeshi ya Kenya air strike irahurirwo ni US yes ni uguo niguo ndirauga atiriri angikorwo mwe niguo marikaga ri US ingireho acha nio mama fandaga no ni ithuĩ kindu kiria turari ni atiriri other than funding tutingirwa tuiganire nayo angikorwo andu aya mena ndege iria ingĩingira guku mahure andu aya megwitwo Al-Shabaab mamaharagania nikikurema tondu koigwa mwere ne tutarithia wega ati mundu gwitwo Trump ni ahariria kwehera undu gwitagwo Syria na kuria kungi ithuiri ona Iraq ni tukweherera ni tugutiga kuringwo haha ri twaguthagwo na tutaingirite nema twaguthagwo ni undu wa association itu na riu ri tondu association twaguthagwo ni undu wa association riria gutari association itu thikiriria atirani ndio mheshimiwa mheshimiwa kwa hiji no twike bara ni mithemba iri thikiriria bara ya gatonyereke ngwire bara ni ya mithemba iri no uruwe bara thiini wa bururi wa andu aria witikitie ni murarwa nao na no ume bururi-ini ucio ume nja yaguo ucoke bururi-ini waku warire thigari ciaku haria muhaka-ini muruwe bara ya kwigitira thikiriria bara ya kwigitira na bara ya kwigitira ni werwagwo ni mabururi maria mangi thikiriria taru tondu mundu kuna gatonya bothikiririe mundu kuna gatonye tuge mundu kuna gatonye na to mundu kuna gatonye na ndiendete gatonye ri nyanjie gukuhura ithu gukuhana tondu ithuĩ twi neighbor a Somali na ni turahurwo he kindu gitagwo ithu ni ithuĩ twina kindu gitagwo mheshimiwa araiga atiriri the moment wambia kumuhura ona twende gundimwire we uhoro waku ndikwenda riu ri ni tuona no tone rahurwo na keru eke atiriri akurore we na nie ndi haha no ndirahura umuririe riu nie ni ure ndirauga koguo ndauga atiriri ranyita ndeto yo koguo ithuĩ ati tweterere US ithie rwe haru na andu aria marakua tia US ya Kenya thikiriria andu aria marakua nema andu aria marakua ri thikiriria thikiriria andu aria marakua na andu aria manahurwo ni Kenya infrastructure iria cianathukio ni Kenya tourism ta hindi no kwahurwo muno ri economy ya Kenya ni yathukire nigetha turie kiuria kia withdraw thikiriria hindi ya Shumare matuingirire ri twaheo wiathi ri nigetha manyitithanie NFD na Shumare ri makideclare bara ya shifta ri twekire atia tukiranire nao tukimera guku ni mukuma na bururi uria murenda mutikuona na ithuĩ tutire na uru na inyue bora mutire na bara na ithuĩ makishifte kihurwo ni Kenyatta kindu egutura ririkanagwo nakio akihura shifta akimatoria magikira kiara makiuga ni twauma Kenya na tutire hindi ingi tuka demand NFD akimera ithuĩ tutire na uru na inyue githe muri mutiku mai bururi-ini witu na makiuma Kenyatta akiuga bas ikarai uguo muikarite na ithuĩ tuikare uguo tuikarite no mwaka twiyurie I mean angikorwo turahurwo ni undu wa association iri na association ino ingiehera bara how would that koguo tutige kwa association na west tondu haro ino ni yathi yothe ungitara mabururi Ethiopia ona no marahurwo ni terrorists Al-Shabaab matire mahura Ethiopia. See, it doesn't matter can Al-Shabaab terrorism taru Al-Shabaab ni link na Al-Qaeda thikiriria reke ngwire
Nyamweno ya Msomri. One of the conditions, one of the clear. Somalia itself, thirikari nayo ndiri thayo kwayo. Ni uri ringirwo ni andu aya. From within, leo kugore aikoera ri nyo muguthie kuhoria endi tondu no muhako cio remete cumari o yenyewe marowete kuma riria twaheirwo wiyathi 63 na niguo kiuria kiria ndiuriria haha atiriri kejurie koigi kiuria angikorwo andu aya maturaga bara-ini ri inyuĩ nĩ mũrutĩte kũmwĩhoko atĩ nĩ mũkũhota gũthiĩ mũhorie bara ĩyo mũrarũa mũrĩ aiki andũ arĩa mangĩmũteithia nĩ ũrona ataki ĩyo yekwo nĩ Amerika ĩyo yoraga andũ 70 ĩyo ti njiganu kũndũ kũrĩa ngwetire bara haha ndagwethe bara ya Libya atĩ West rĩrĩa madecide nĩ megũkomesha mũndũ gwĩtwo Gaddafi mokire na ame yothe ya NATO ndege ciumaga kuria ikauria mbura ya bomu muthenya wothe no tuko wothe nginya magitigirira mamuruta korwo andu acio matangikorwo hihi mena ma interest mangi marapacuri korwo na manama no bara marenda korwo na Al-Shabaab na kumahota hari mena matharaita maiganu makuingira Somalia kuhura andu acio metagwo Al-Shabaab na kumeheria ku na ni jori atire jori e mugo gwetĩkĩtie ati ni ukora bathikire kabodi yakireke gwete kaundu kangi nyamu ino ya Msomri nie nĩ thomete handu atiriri nyamu iyo best conditions cia ike operate at its best ri ndiendaga andu aria mahakanite na Somalia makorwo niyo mararũa na Somalia niyo mararuta thigari kupurify guo thigari iria iguthie kurwa kuria ciume mabũrũri maria me kuraihu na Somalia nigetha Somalia ndũngĩtuĩka tempted ku attack neighbor uri otari involved thĩinĩ wa bara no ithuĩ nĩ ũndũ wa mbeca gwĩciria tugakorwo twina bata muno wa mbeca ndeke ogoro wina wĩirari fine ni haya reke tuhe mheshimiwa reke tuhere fukanya agwete ni ona kirendera kumuria ni atiri na ria utucokeria no abodikiriria aboreke ndikia we mheshimiwa ni gwetwo aboreke ndikia amesomurithio gikoretwo nduri gwete ati mendaga mabũrũri maria meharaihu atiri na nijoria matigia kiambira gutwa ona haro ndiri yaruo murenda we no hari kindu gitagwo mburi na mburi rege ni atiri joria haya magirira mburi makariganirwo ni thayu wao atiri joria mundu gwitwo koigi he handu koigi rahitia ngahitithia atiri haro no ikianjia ri haro no ikianjia no adirikana ni kwari na kwahurirwo wambe tare maundu maria mari kuo nginya thesi abothikiriria even in the deep kora deep sea niri ni kwari na maundu maingi muno ukonaga ati ni kwari na uici wa kuo wari wa ukona ku hatire biacara iraruta na andu acio thikiriria andu acio ri most prominent gitia Kikambala abothikiriria gitia Kikambala hotel Mombasa alafu tugiuka the embassy ya US haha Kaemba cia South Africa yaregete kuhurwo niki Kaemba mukawa nitwo ni Tanzanians waregire kuhurwo niki atire gwetu idumumu koigi ni muregani na ndaretikira uria kuri atiriri koigi arenda oririo no ndakweyuririe na uguo tiguo ndirauga ni ndauga atiriri angikorwo ni twathie bara-ini na mundu ugwitwo mheshimiwa haha tuthie nake ri bara-ini ri bara ya njari ndakore ni arugame na nie nginya mundu uria tukurwaga nake tumuhote ni ngwenda kumenya atiriri ni meciria makwa na kuringana uria na kuringana uria nie ndonire ri atiriri andu aya niguo Kenya itikire kuingira kuu ri ni kwari ni haro isastainagwo ni funding
thikiriria funding ino thikiriria thia thikiriria maundu maria mekikaga kuure mbeca no cithikarwe no cioe mucingairwe thikiriria mbeca haro atirere njorie we kawe security ire ku ne security ire ku ino ni kiru ni kindiraria horo wake no completely lost no kireke pesa no a component ya bata thikiriria akiri kindu kia mbere mato maingeria jeshi yao ku makaingeria ku makonekana ni atirere ruore kireke ndiki kuga kumenyagwo ati there has been congress thikiriria ni kugaga atiriri biashara thikiriria biashara thikiriria haro bara ikagatha haro ungenda gusustain haro no mwako mukona funding Al-Qaeda ri ni amafandaga Al-Qaeda ni hundurenda turore biashara iria marutaga Somali ni iriku kana ate mweshimua kwari na mabiashara maingi muno koguo ri no muhaka Kenya gitikirie kuingira ku niguo ima disamire ku ne hote kumatindikiriria ku ndirakwirwo muthi uyu Kenya itangiingirire Somalia hindi yo tutigire nginya na tourism ona ithu ona tutingiraria tha ici tworia atiri ni itumire ku cia tumire tuthie Somalia in the first place na nicio icio yes exactly na nicio ndauga atiriri ni itumire ku cia tumire tuthie Somalia tutiathire Somalia to ni itumire ku cia tumire tuthie niguo mahote ku tumire tondu ni twatwikire ithu ndwari mobunge hindi yo ne bara ya terrorism wari mobunge hindi yo niguo expression ya bara yo ri yari iriku yari their attack kurumirira arata aitu guku Kenya aria matuikaga matangathire mwena urio ngi bara that was mane atiriri ati mutingitikiria andu kuingagira bururi wanyu mageka uria meko na no mumagirie ona no mumagirie gatonye no to mwaka mudikire bara ya miaka 20 ati to ukumagiria atia na miario ina kurwa ndakuria tugakinya mwaka-ini wewe thikiriria wewe hari oro kumagiria bara Meha matharaita eketwira na kindu kimwe twamba tucoke bara nginya haha ne kaugini atwira tukere mihaka-ini tu defend mihaka tumigirthi na ithu turaringwo na mundu haha gangeni tigai meciria ndakundire handu itari ukahotwo na ndini ukahotwo na ukabira ukahirwo noko we muheshimiwa ni warithia haha watwira atiriri bare turaga kuria ya clanism ni njuru gukira yo kabira you are right absolutely right harono neriku na ithu tukoiga atiriri muheshimiwa we hakune kuhariria harori na ndire handu itarakuhithira ri we nawe ri ugukara uguo wetere waku no gucora ithu tio mikore nginya nyumba na gatonyo mbogo reke abohorere tukeri ohoro wa mu America no mwaga twambe tucirie atiriri interest ya mu America goro ire ki mu America kule guothe astrike akaguthana yatikira guikara kuhurana bare thire ni gutaha torota wake ni gutaha resources na taru ndageringire moka Gaddafi koroti maguta batarite ndageringire mu Saddam kono batarite maguta ma Iraq guguo ri ana mire sumare arahutho arora toro hane tiri mutheri muraregire kuha merigo muthii mukahure Gaddafi niki twa merigo tukahura mukahura na Gaddafi ithu turore Gaddafi ahora mwarori na interest cia mukiona atiriri ha interest ire ku turakinyira kuria Libya hatiri na noguo twagirirwo ni kuyuria tumariri thikiriria tuthiete kuo ni undu wa kiria wa resources utanario rigene yabo acio ni tumaranina economically nigo maranina kuria ri ni ati turageria guthondeka bururi uria tuthondekere eneo nie mwene ngoria tuthiete kwigitira muregitira na mihaka-ini taru ni muragithe njira ya kwigitira iria njega muno ri niriku haro ni mithemba haria mihaka-ini na thikiriria haro ni mithemba ndacoka ndagweta maundu thikiriria haro ni mithemba mingi he mundu etagwo atiriri he mundu etagwo atiriri koigi he muthuri etagwo atiriri Sanshu na ne twaritie nawe hindi ingi tiameka no twaragia horo wa tukari horo wa tukauga atiriri we ari na kajeshi kanini no ne hotire kuhura ki abathikiririe koguo ri aria marekari haro ni ingire he conventional neno gorira koguo ri terrorist ri matikwenda kwa convention ti haro no ati ya bururi na bururi uria mareka ri ni guka na tukurufu tunini tugatiga tweka damage tigagukia maundu na hari Sansu hari undu ungiugire no gwiciria ucio ndwanyitire augire atiriri the best general ni uri uhotanaga bara atafaite a single bullet that is the best general
No, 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 situation- okorwo gatonyo horo ucio no wakũingĩra atĩ you don't have to gũthiĩ kũrĩa atĩ kũrũa nao na mĩcinga mĩingĩ angĩkorwo wĩna mageneral maramenya strategies cia mbara nake ona akĩmenyaga ũguo rĩ ithe ndaingĩrire thikĩrĩria ona akĩmenyaga ũguo rĩ thikĩrĩria ona akĩmenyaga ũguo rĩ thikĩrĩria okorwo kũrĩ andũ maugĩte nĩ arataitũ rĩ ona akĩrũaga rĩ ona akiugaga ũguo rĩ nĩ arũire nĩ aingĩrire akĩmenyaga ũguo rĩ akiugaga ũguo tondũ nĩ ugire ũguo rĩ ithe ndaingĩrire Sanju ithe ndaingĩrire kũu no akĩringire abathikĩrĩria ithe ndaingĩrire ũguo agĩcoka ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa aranire Rekei tuthiĩ break, reke twambe tuthiĩ break. Reke twambe tuthiĩ break. All right. Mheshimiwa refa, tũgũthiĩ break na tũgũcoka thutha ndagĩka itarĩ haraya.